Kahehia. Kahehia ni mumera wa kimerera. Na githungu mumera utuitaga the common chickweed. Ni mumera tuonaga ukienda muno gukurira handu aria hena ugunyu. Hena nitrogen ya kuigana na urugari wa riua. Ni uhuthagirwo urigitini. Na muno ni uteithagia kuiga maria maturigiceirie. Athuthuria maratwira ati urigitini ni uhuthagirwo kurigita mirimu ya nda, niyo tugitaga constipation, na ugagikorwo ni uhuthagirwo kuthambia thakame na kunina nina uritu mwiri-ini wa mundu. Kahehia ni gakoragwo na vitamin C ya gikiro kia iguru muno. Mumero ni tuonaga ono gikurira hukururi-ini kundu mahiga-ini. O haria wakora gatiri kanini, handu hena ũnoru wa nitrogen na urugari wa riua, na ũgatherema na njĩra njega. Kahehia no gakĩhũthagĩrwo kũrigita mĩrimũ ngũrani ya ngothi. Mũno mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ahutio nĩ gatambi, mũno tũrĩa tũthecaga andũ, mũndũ nĩ eragwo athigithie hau na akaigua karuo kau gathira, na no gakĩhũthagĩrwo gũkĩnina mĩgũtha ngothi-inĩ ya mũndũ na gwĩthũa, na gagagĩkorwo nĩ gagĩkoragwo ona maguta marĩa magathimagwo na makenderio andũ nĩguo makĩmahũthĩre. Nĩ ũkoragwo na macumbĩ ma mĩthemba, na nĩ ũgĩkoragwo na calcium, magnesium, potassium, iron, zinc, manganese, silicon, na nĩ ũgĩkoragwo na copper ya igũrũ mũno. Andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ ma ũrĩmi nĩ maratwĩra atĩ ngũkũ iria twĩtaga cia gĩcenji nĩ ciendagwo rĩmwe na rĩmwe ũgaciruta nja, na waciruta nĩ cionanagia cigĩteng'era o harĩa kahehia karĩ, cikaburabura mathangũ maya ma kahehia, na ũkona nĩ ciakenera mũno ũndũ ũcio. Na nĩ ũndũ wa mawega marĩa kahehia gakoragwo namo, nyama na matumbĩ ma ngũkũ ĩyo nĩ megũkua mawega ma kahehia. Kwoguo nawe wĩ mũrĩmi, wĩ mũrĩi wa matumbĩ na nyama, nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra nene mũno. Ngũkũ ciendaga cikaburaburĩrwo, okorwo ndũkwenda kũmĩruta nja, ũkamĩhe na ĩgakenera mũno ũndũ ũcio. Kahehia mbegũ ciako cioimĩra, cikuagwo nĩ magũrũ maitũ, magũrũ ma nyamũ na nyoni, na cigatwara mbegũ icio kũndũ kũraya, na ciagwa handũ harĩa hega, nĩ cigũkũra na cithereme na njĩra nene. Nĩ tũrakĩrwo atĩ ti wega mũno wona kahehia gagĩkũra gwaku, ũgakahũra ndawa iria cirahũrwo cia kũmia ria, tondũ ko nĩ gegũthira, no ndawa ĩyo ndĩthiraga tĩri-inĩ na no ĩrĩgĩtũhutia. Kahehia nĩ mũmera mwega
na mumera andu mekwenda mawoe no ritu.